Nigicanjama kiria kiyumiririe igongona-ini riria rigwikinyitio ni mutongoria wa bururi kanitha-ini wa AIPCA Karuri Gatondo ya Rugongo thutha wa mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a uria urenda giti kia gavana wa Kiambu na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi guthimana icoka king'ang'a-ini. Arũmĩrĩri a atongoria aya erĩ nginyagia etĩkia a kanitha ũyũ makĩonekana kũgayũkana na kuganĩrĩria ũndũ ũrĩa ũthararirie igongona rĩrĩ kwa ihinda. Roho ndio hiyo. Alice uria waririe arĩ wa mbere akiuga atĩ nĩ eharĩirie kũiyũkia matamu ma ũtongoria wa kaunti ya Kiambu, ũndũ ũrĩa wonekanire kũraraka arũmĩrĩri gavana Wamatangi na njĩra nene. Mimi natembea kila pahali Kiambu mzima. Nataka kukuambia ya kwamba pahali ambapo panaitwa Juja constituency kuna barabara inaitwa Matangine itengenezwe iwekwe rami. Kule ambapo kunaitwa Githongori kuna barabara inaitwa Karia iwekwe rami. Sababu mimi hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu. Wamatangi arugama kwaria hapa siku ya leo. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya arũmĩrĩri ake mahana ta meruhirio hinya na hau majia kuganĩrĩria na arũmĩrĩri a mũmbunge wa Thika. Unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Lakini sisi tuko sawa, Your Excellency. Na hii kazi tutaendelea naye, Your Excellency. 2027 siasa itajipanga na tutakuwa humo na Kororia. Mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu. Mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Wana Kiambu hoye. Igeria rĩa thikabu kanitha ũyũ na honge cia ũgitĩri kũmahoreria rĩkĩonekana kũringa ihiga. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na minister wa ICT William Kabogo magĩkũmithia njũkanĩrĩro ĩno. Kuna siasa zenye huwa Kiambu, kuna wengi hawakuja kuomboleza na sisi, na siku ya mazishi wakaleta watu kupiga kelele kwa mazishi, something that was very bad. Twenda mugeni rĩrĩa twĩna mugeni ohoro wa kuganĩrĩria ndũngĩteithia mũndũ ona ũmwe. Nĩ kũnjugĩrĩria gũtimũteithia. Gĩtĩo kĩa mũthamaki kwanyu, gĩtĩo kĩu nĩ kĩagĩrĩire kũheanwo. President William Ruto onake nĩonekanire kũria mũingĩ wa Kiambu kũgũithia ũrugarĩ wa gĩũteti amu gĩthurano kĩrĩ o haraihu akĩmoria atĩ mũndũ agathurwo nĩ ũndũ wa wĩra wake. Pengine imewachanganya kidogo. Uchaguzi ya Januari si ya governor, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya governor itakuja baadaye. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So mjipange na uchaguzi wa UDA kwanza, alafu hiyo ingine kila mtu achaguliwe kulingana na ile kazi amefanya. Grifotra Inoro TV kuma Karuri Gatondo ya Rugongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.